bloggers ri nao ni mariganirwo wira wao kuhatwira nagema aiko we blogger ri gabakuri gakuhothithia tiga nako nwanyita blogger ndu wa kwaga mbeca kwao ri ndu raithio turamaima content maka kindu gya post ri mamenyire thiri atu wahothithiri mundu 100 rimwe ri nduraga 10,000 tuthi na mbere nyondo icio ithambio na ihakwo maguta nyondo icio ithambio na ihakwo maguta ndiroka ngiciongaga tuthie cerehe tuthie tugakene maisha no maya ai Ngatho cia mwanya muno mwiroreri wa Nyarari ya Murang'a na ngunyite ogeni guku YouTube channel ni ya Nyarari ya Murang'a na nguririkanie angikorwo wi hau na nduri urakorwo ge subscribe nguhena gitio korwo ugi subscribe na ukikorwo ukihihinya notification bell nigetha hindi ciothe tuki upload video njeru ugagikoragwo kiri wa mbere gukorwo ukimia mukira na muthenya wa umuthi utogora kiona nindikitie gucemania na mwanake uria utaragikorwo akihengera andu kanya ga kuhuhia gukuguo nende-ini cia ukinyaniria ndiramenya ni ukimuyo ikinita MC Zaku niwe gukongeraniria nake muthenya wa umuthi tukorwo tugiteretanga maundu meri kana matatu karibu sana thank you muno yes na MC Zaku gwenda tukorwo tukiambiriria tukumenye wega tondu andu aingi makumenyete na social media maundu maria ukoretwo ugigika tumenye hihi witagwo atia maritwa maku na umite kuna hihi ni atia wikaga jitagwo Mwangi wa Wanjohi ngauma Nyandarua gatura kanini gakawaida-ina wa kiandege kunu kunyumite na ni ndi muhuri biashara the investor investor apart from riu gukorwo ni tugukiona guku guo nende-ini cia ukinyaniria koguo you are an investor ucio niguo wira okay uyu ri uni guthondeka industry tondu ngirora wega ni ndigeinaga anything nona so ni tauni nyendete mugithi ri ngamwa ku cut industry ku correct industry Wow, nice. Na mundu gwitwo Mwangi wa njira witagwo Mwangi reke tugithie direct kana straight MC Zaku Oriu ni rio ikaine okay ni tukuonete muno makiria na urokire gukorwo kimenyekana muno makiria thini wa maundu maria ko ugigika kuri uguo meno wa Facebook gukorwo ukiaririria aini no nyende hihi ukorwo ugitutariria atiriri hihi niki giatumire umire o rimwe gukorwo ukiruta ndeto taringi iria citarakorwo cikimenyekana maybe cia aini okay nigotwo the industry ni by the way miaka iganona so thutha ni gukorwo the industry ni ri ni the industry ito ya mugithi ikinyire industry ya nyimbo cia githweri na kiaban nona darora kira kingihota gukinyithaniria industry ito ko hano guo ri ni ma criticizewo nigetha mundu hote kuruta kindu kiria kiega twanyitana na andu mahote kuruta nyimbo ciao reason being this do yokora mwini wa urban akina rwimbo rwa mundu niguo no muri no kuigwa ni athicio na nereho 500 600 niguo mwini wa witu ri ni uri kuru waigwa kiririo 100 hatiri mwini uri wakiririo 100 niguo megwe tugwikata nigetha mahote kuriho mbeca njega meteithie matigaka gutugia hindi ya makura niguo kwambuka na gabakuri gakuhothithia nwanyita iyo niyo njira tungiagereire nigetha makorwo tukorwo tugiukiria mugithi witu jumia I love mugithi personally I totally love mugithi na Ogo razira nguhe urageria kuga ati aini aitu a mugithi tondu ni tukoragwo tukiona aingi makoragwo magigika cover na hau ha cover ni tukorwo tukingirira ndeto ciegi mundu gwitwo Karanja David koguo urageria kuga na njira nguhi tondu aini a urban matikoragwo taringi magika cover cia andu angi gwitu nikuo kwina thina uyu na ntandu copyright ndire ahimberio no ni tufati gukorwo tukihimberia copyright muno tondu copyright ni ekuriha mwini uyu witu copyright ni ekugitira one mbeca iria fati kuona nigetha angikorwo nie nigwira kuina rwimbo rwaku ri gukore tuikare thi uheru thaka na unyi nwanyita no riu giko twatuire kuina yani no kuina nwanyita tutiatuire kuina ni biashara nona aiko we mwini tua wini waku biashara na by doing so ni ukuona mbeca wagutua wini waku biashara ni uriko gatukenia no mwenyewe okirikiriria kwarikina gabakuri ugetuhothithia na kana gakombe ukiumire bara ugakihothithia tondu atire wini waku biashara nogo niguo aini urban mekire matua wini wa biashara na muricho ndekaga promotion ya rwimbo rwake na udagia 500 rwimbo ruthie rwimbo rugo agutura nginya gakora niguo ndifati uko tukihimberia copyright
uri ukurakara ni undu wa kuga ndio kuhimbiria copyright ucio ni thina wake no nogia mundu e protect kire gigiake tondu we ni ugakura wi muini ri na uraina tha ici nigetha ona wakora rwimbo ruru wa uteithagia ri na hindi ukagaga macio utakaraja David tha ici ri niguo ukariaga ki nyimbo cio kure cia YouTube tutigegeri guthaitira nyimbo ici akui nigetha ukire ri kire gutura riaga ri giakiuma haria hangioka mundu ungi ri oi rwimbo ruru waku aine na kiriu niguo tare ungirora cover ikito ni wacuka wa mucedu nekite cover wega bio nginya ukira nginya mui niguo views ici guthi kuri wacuka kasi guthi kuri mwena rwimbo kuri wacuka niguo nigu kindu kirenda turugamirira na tugatiga ati muini ni benefit na kiria we aithete yeah. Wow, asante sana. Amundu gwitwa MC Zaku ri ica ikuhe ni gukoretwo na ndereti hiyo muno guku nende-ini cia ukinyaniria ciigi muini ucio wa tene wikeneta Karanja David na nindironire ni urakorirwo ugika video muthenya wa ira ndio kanira kana ni muthenya wa ira video utuko video urakoragwo kierekereria mundu wikeneta DJ Kamoko David na he mundu ngi urakorirwo gita mundu gwitwo Wacuka Mucedu wikimera ni mabati gukorwo makiriha mundu wikaineta Karanja David ni gukorwo magika cover hihi ndeto eyo ri ndenda ukorwo ukindariria taringi na kini tondu ni twonire mundu gwitwo Kamoko ni arikirie ku delete rwimbo na ni uraigaga ni benefitete na ruo tondu rari over 2 million yeah na aigerera ruo 2 years ruke ri undu wa mbere ni riri no nginya tuhe credit kuri mundu afati kwa kio credit niguo ni ona ndiraugaga amurihe ona tio kumuriha ni amukore amuonie gitio kia rwimbo ruriku kuga ati rwimbo ruti muteithitie rwimbo ni rumutaithitie tondu show nyingi na igagira kirabu ambagi na rwimbo ruriku na rwimbo ru nwanyita so ni athia hoe muthuri urutha muthuri nake nigetha akenere uria agikire na muthuri atumite mbeca ciake ruta rwimbo ru na hindi kwa samate saka nginya ukira tha ici rwimbo nigetha rumero na nginya mweri mieri iri tha ici inaga tha ici ho-ini rwimbo ni rumire nigetha muthuri uyu akene ri ndumuhoe rutha na muthuri by the way Karanja David muthuri na maundu maingi ndari maundu maingi no riri ti take advantage ya ugwate ndari maundu maingi ati ndangihota gugutengeria no nyita tondu ko ni muini ungi tha ici ko ni mundu ngi uinite rwimbo rwake ri ino agutengeria no tondu muthuri ni muhoereri ri ndi andu ni matiga take advantage ya muthuri uriku so ninde ndamuhoire wega ngimura atiriri ni wega niyo by the video abera ndia mutagi ndia mugwetire handu na nginya ake ndia gweta ritwa yake no default yo nira mukinyei na ndikiona we oraturirwo hari ini rothe mekite cover araumira which is very good yeah na delete video no yo digwe cine issue the video ri bora tuna evidence ati ni wekire riu kuma hau age tugitindikane na tondu uhoro wige Karanja David ni uronekana ni uingirire muno makiria ri we wita MC Zaku no ri urakorwo ugibutetera ri ni kinya ririku we mwenyewe uroya nigetha taringe muini Karanja David agikorwo agicoka taringe industry ni kana ona agiteithika haya one ona tugiwa Karanja David agucoka industry ni ena nyimbo ciake agiciria nginya hindira Ngai akamwita ria twaini ri niguo kiria tugikana go protect nyimbo ici ciake cimuteithie gucoka industry ni tundu muritu ti undu muhuthu ti raithi na wanauma industry ni gucoka industry ni haritu niguo ona tugende gucoka no giki gigiake ri egukiona atia miaria ngirema ri ni hakona igoti na igoti ri nyuranagia gire tu acira na kihoto na itie ndakumenya ni mwena kana mwena uriku if Karanja David ekuona haki yake ri hena ikinya ringi tukua kuma hau tucoke twikirire copyright nyimbo ciothe ati wanyita ngito uguo wagweta wauga ndire kinanda rucio borithi no nyita nigetha muini uyu ri ona kira gigiake tu hamwe number 2 mbeca ciake no nginya acokerio twina evidence yothe ya messages bia ile ciatumirwo ni mundu fulani niguo ta Eva Maina ni atumirwo mbeca twina evidence yothe ya kuraina atumirwo mbeca Luku Maina no turute ikire igoti ni tugia atiriri mbeca ici atumirwo mbeca ri ahenagia muthuri uyu no nyita so hena njira nyingi muno cia gukorwo Karanja David agiteithika na tugutigira Karanja David ni ateithika tigana na maretha views ithuĩ tutienda views no tugutigira Karanja David ni ateithika na muini wothe wa tene utaririka ni nyimbo ciake hit my DM kuma hau twike uri bora copyright tutigia twe no benefit na uri bora waku nginya mwisho yeah wow ugo ni undu mwega muno tukihera hau ini ri ndiye kana MC Zaku ni no gwite bloga kana we content creator kana nitake kiu ni ugoka kujokeria thutha-ini
nĩ tuonete nĩ ũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere mũno makĩria gũkorwo ũgĩtetera andũ magwĩtwo content creators na mũno makĩria rĩrĩa kũrarĩ na kĩrĩrĩmbĩ kĩnene kĩramerekeire mũno makĩria na no nyende ũkorwo ũgĩtũtarĩria hihi ũhoro wĩgiĩ content creators rĩ naguo atĩa? To content creators ni ndarĩ blogger na ndĩ blogger ndagiĩkaga mũno tondũ ndĩ blogger nĩ ndionire nginya views ciakinya ndionire nginya subscriber ciakinyaga ngiri by the way ngona wĩra ũrĩa mũritũ bloggers citũ cikorwo cikĩruta nĩguo mũrĩ atũmĩra mbeca ciake athi kuoya content nyahururu nĩguo etereire arĩho nĩ YouTube na blogger nĩ wĩra na andũ mabatiĩ gũkorwo na tũbatiĩ kũhe mawĩra ma andũ arĩa angĩ gĩtĩo rĩu nĩ hĩndĩ ndonire bloggers ona bado no marahinyĩrĩrĩka no marathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrio rĩ tũtangĩgĩtĩka nĩguo bloggers nĩyo entertainment industry I swear thaa ici blog othe mangĩhinga mauge matira post ũhoro wĩgiĩ mũini othe gũtirĩ mũndũ ũngĩmũmenya na mũgutie mũitagĩire blogger-inĩ nĩgetha amenyeke nĩguo twanina blogger tũcoke tũrore kũ twĩ hamwe koguo I know the pain ya gũkorwo wĩ blogger na ngiuma ngĩtiga gũtuĩka blogger ngĩamua tarĩu rĩ ndahoya mũndũ interview mũno tondũ ndakĩrĩ industry-inĩ ndarĩ wĩini-inĩ ndanaga twacemanagia na andũ mũno rĩ ndahoya mũndũ interview no egũgũthiũrũrũkia mwana witũ ndirikana ndathire 44 kĩndũ maita mana ngĩetha mũndũ ũmwe no nyita gũthiũrũrũkia biũ ũka ndĩhana gakinya ndarĩ ho ndeke njoke na harĩa ũgũikara atĩa ndũikara thĩ nĩ wathiĩ ũkanyua cai no nyita na nĩ mũini na thaa ici nĩ mũrata wakwa mũno no uma nĩ atĩrĩrĩ ni ndarora ngĩona ũnwana ni thoire by the ũkithio wana no nyita ndekĩra ngari yakwa maguta ndathi ndetha mũndũ ũmũthĩ agĩũka rũciũ njĩte oke anjĩtie maita mana kuma hau ngĩtigana na YouTube channel na ndiĩ ndambĩte by the ĩrĩ ho no ti ũndũ wĩkaga nona ngĩamba ũtigana nayo ngĩamua reke nduĩke content creator no kaĩ nĩgũgĩkora ndekorĩte content creator na ndimenyaga ona no gĩkora ndathiri kwaria maku mbĩ nĩ content ũkĩona nĩ content na nĩ ĩrarĩa na nĩ ĩrarĩa rĩ na nĩ ĩragithia andũ toro nginya manyue ndawa cia pressure rĩ ngĩona ndĩyo njegendo nice MC Zaku o ũgĩtetagĩra blog ũyũ rĩ hena handũ ndĩrakuonire ũkiuga blogger mena ũrimũ ningĩ anga nĩ mararĩa mbia ciene hihi wĩ mwena ũrĩkũ ũrarũgamĩra mwena ũrĩkũ bloggers rĩ nao nĩ mariganĩirwo wĩra wao kaba twĩranage ma angĩkorwo wĩ blogger rĩ gabakũri gakũhũthithia tiga nako no nyita blogger nĩ ũndũ wa kwaga mbeca kwao rĩ nĩ ũndũ wa ithuĩ tũramaima content makaga kĩndũ gĩa gũpost rĩ mamenyire thiri atĩ wahothithĩri mũndũ 100 rĩmwe rĩ ndũraga 10,000 no nyita which ti ũru tondũ mũcio aretha ũrĩa gũteithia nĩguo na tauni na ndĩ mũrwaru rĩ getha mũndũ ũyũ ũkũhota gũkinyĩra andũ erĩ andũ atatũ no nyita ngiuga ũguo ndaugaga atĩrĩ blogger stick to your line we nĩ blogger blogger ũtegũmaka no tondũ blogger icio matiendaga nginya gũkorwo na mawakiri rĩ koguo nĩ gũthondeka video yako hainĩ ngwenda ndute video wae kũruta ngũthi tũre thikũ igĩrĩ ũmĩrute ko blogger ũcio ndakona kĩndũ no nyita if ni blogger to support blogger citũ na citigenda gwĩtukania na maũndũ maingĩ nĩ ũrona mũngaiva gĩthi kũhothithia we nĩ ũrona acio ngĩothe magĩthi kũhothithia nĩkĩ moyo wĩra ono wa bro koguo rĩ ona ningiuga bloggers mena wana mũingĩ rĩ in the other way the other side no ithuĩ tũramaima ta wĩra ndakũima content gũpost kĩ hĩndĩ wa post content yakwa hwainĩ nĩ nina thengi gũkĩrĩra rĩ no nyita then bloggers should matibatiĩ gũkorwo magĩtigĩra aca bloggers ndũbatiĩ ũgetigĩra kĩ inyuĩ moragia kĩndũ kĩrĩa kĩarĩtio na ndumana kĩndũ gĩaku ni personally ni ndumana kĩndũ kĩrĩa ndĩ nakĩo kĩame kĩrĩa yakwa kuo nĩ mabatiĩ kũndengeri matibatiĩ gũtengeri blogger ni ta blogger araga kĩrĩa ni ndauga agatinde mistake ndibatiĩ gwĩtwarĩrwo blogger rehera niĩ ndaririe nĩma ni tukĩrĩkĩrĩria no nyende ta rĩngĩ warĩrie mũndũ wĩ hau ũguo na ta rĩngĩ nĩ akoragwo athũire bloggers mũno kana content creators nĩ ũndũ wa kĩrĩa marakorwo makĩkĩra thĩinĩ wa nenda-inĩ cio kinyanĩria ciao na kĩũndũ kĩu mekĩrire nĩ ũndũ ũrĩa mũndũ ũcio ekire ta rĩrĩa mũndũ ũcio rĩu rĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ rĩrĩ na me ndũramenwo nĩ andũ othe na to nginya oke channel-inĩ yakwa a view no nyita we ũrĩa ekaga rĩ nĩ eke we wĩ blogger ruta wĩra waku rĩu no makĩne no mende na thũ cigana na mende njingĩraga comment section-inĩ yakwa gakora ilumi 900 na ndĩra message 1,000 ndagerera comment section ya video ya rũcinĩ ona nĩ ndamaka nĩguo koguo rĩ ndũkana makĩni mũndũ ũrakũmena ũmenaga tondũ nĩũraria ũndũ ũrĩa mũndũ ũcio atangĩhota kwaria na nĩ ũrakinya ni thaa ici andũ aingĩ maramena nĩ rĩrĩ I'm talking the fact no nyita na the second thing nĩ ndangĩhota gũkorwo ndĩreka
Nonyita nona hede wina tho nyingi ukamenya hede urakinya ikinya rimwe mbere to all bloggers we wona ni ndako mena ukamenya wina ikinya rimwe mbere we wona ndakwenda ukamenya ni kunina guthira urathira nonyita so we uramenya bloggers ri ndugatige wethi na mbere bora nduri haga irio kwao niguo nduigagira mugate metha iguru kwao nduri ha nyumba no we wari uraria na wangoro guo weka interview no ona kindu ri continue doing that nonyita advice to bloggers ethai mawakiri niguo nigetha nie ri nyarari ya Murang'a ri wa post video yakwa ri ndingigutengeria no ni big fish uratengeretio ni macira 1 2 3 ndu areka atia ena mawakiri thaici aka interview akunengera kindu gia gusaini komuri ndu kimutenge ethai mauta mau nigetha uhote kurugami channel yaku na nduke channel ta Andrew Kimbe ati ndirenyegenyeka ni na yakwa ni hero kata ndarugoria YouTube channel yakwa by the way ndarugoria YouTube channel na soon and very soon na sasa riu no ndimere ni hindi thabari yambia ndahingure yo mamenye riu ni kwa nyitana leo marame matingehinga matingehinga riu maramakia ni kuhinga marahaki YouTube ya Facebook yakwa muno and that's why ndeciri gucoka YouTube ni marahaki TikTok yakwa ni mageretie ni marageria na mari reportetwo ona ndehinya ita ndagwa Facebook taguo nyuko reporterwo we meta kuhoria ni mahorie bora ndihaga ndikurihaga yeah so nigurugoria YouTube channel yakwa na niga mwita okay sawa sawa asante sana na tondu wajira ni wendete mugithi muno wajira ni warutete rwimbo rwaku acha ni ndinaga no kwenda wendete mugithi kaka gakwa ndigakuria koguo ndingikwira uine rwimbo rwa mundu uria wendete muno ndungiina no nyire rwa nyondo ndirendete ina rwa kuruga njigo wiko maedia tuthie sherehe wiko maedia tuthie sherehe tuthie tugakene maisha no maya tuthie tugakene maisha no maya ai tuthina mbere nyondo icio ithambio na ihakwo maguta nyondo icio ithambio na ihakwo maguta ndiroka ngiciongaga tuthie sherehe tuthie tugakene maisha no maya ai asante sana mundu witwa MC Zaku gatha cia mwanya na mwirori wa nyarari ya Murang'a ucio oikaine ta mundu witagwo MC Zaku the critic officer ndaratohe thayo but he's a very good guy ngacokia gatho cia mwanya na wewe hau agikorwo ndukiri ura subscribe guhoe na gitio witikiro gu subscribe uhinya notification bell na nigetha video ino ndekira ugaikoragwo ukiri wa mbere gukorwo ukimiamukira na kuma guku mwena wa Juja ni njitagwo nyarari ya Murang'a ni ngatho.